Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ nguoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmwamũkĩre tũrathimanĩrio hamwe mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Albert Karanja. Gũtirĩ kwamũkĩrwo kũngĩkĩra kũrĩa tũheetwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, kũrĩa atwĩtĩte na nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa Ithe. Rekei tũhoe hamwe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwamũkĩrĩte na ũgatũnyita ũgeni ũthamaki-inĩ wa gũtũũra tene na tene. Tũrathimanĩrie hamwe kiugo-inĩ gĩaku na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 36 na ngwanjia mũhari wa 24 kinya wa 27. Rekei tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ ngamũruta ndũrĩrĩ-inĩ icio, nĩ ngamũcokanĩrĩria kuma mabũrũri-inĩ macio mothe, na ndĩmũcokie bũrũri wanyu kĩũmbe. Nĩ ngamũminjaminjĩria maĩ matheru, na inyuĩ nĩ mũgathera, na niĩ nĩ ngamũtheria mũthirwo nĩ thahu wanyu wothe, na ndĩmũtherie kuma kũrĩ mĩhianano yanyu yothe. Nĩ ngamũhe ngoro njerũ na njĩkĩre roho mwerũ thĩinĩ wanyu. Nĩ ngamweheria ngoro yanyu ya ihiga ndĩmũhe ngoro ya nyama. Na nĩ ngekĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu ndũme mũrũmagĩrĩre watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre kũrũmia mawatho makwa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mariko gĩcigo kĩa mbere kwambia mũhari wa 29 nginya wa 31. Na marĩkia kuma thunagogi magĩthiĩ na Jakubu na Johana mũciĩ wa Simoni na Anderea. Na rĩrĩ, nyina wa mũtumia wa Simoni aarĩ gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Nao makĩĩra Jesu ũhoro wake. Nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩthiĩ harĩa aarĩ, akĩmũnyita guoko, akĩmũũkĩria. Mũrimũ ũcio wa kũhiũha mwĩrĩ ũkĩmũtiga na akĩambĩrĩria kũmatungatĩra. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ndagĩtarĩ ũkĩte o gĩtanda-inĩ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega na akaiga ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ twa thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere riumĩte thĩinĩ wa mbuku ya Ezekieli 36. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanagwo nĩ mũnabii Ezekiel yarĩ ya gũcokererio gwa ciana cia Isiraeli macoke bũrũri wao, no makĩrĩria ũndũ ũrĩa warĩtio mũnene ti gũcoka bũrũri wao, nĩ gũcokio ngwatanĩro-inĩ yao na Ngai, mahetwo mambĩte kũminjaminjĩrio maĩ, kũiyũrio na roho wa Ngai, na ningĩ ũhoro wa kũheo ngoro njerũ, njororo ta nyama na kweherio ngoro yao ĩrĩa nyũmũ ta ihiga. Ciana ici ikĩarĩrio ikĩreherwo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, ciakoretwo cikinyĩte ũriku-inĩ ũrĩa wa mũthia kana nĩo heragwo gũturuma ihiga, makinyĩte harĩa thĩ biũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ ũndũ nĩ maherithĩtio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩhia wao na magathamĩrio bũrũri wa ũgeni. No ona marĩkĩtie gũthamĩrio bũrũri wa ũgeni, mathiire o na mbere kwĩhia, ngoro ciao itigana kũmera, rĩu nĩ tũkũbatara kũmathia Ngai ũrĩa twehirie. Makĩrika kũrĩa kũriku mũno, ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, kwaga gũcoka gwĩciria ũhoro wa ngwatanĩro yao na Ngai, na gũthiĩ na mbere moranĩtwo na Ngai na gũkinya handũ ta andũ matarĩ muoyo rĩngĩ. Ona mahinda maya Ngai aramarĩria, aramera nĩ ngũmũruta ngoro ĩrĩa ya ihiga, ndĩmũhe ngoro njororo ta nyama. Tondũ ngoro ĩno nyũmũ ta ihiga, ihiga rĩtiguaga na rĩtirĩ ũndũ ona ũngĩrĩarĩria rĩngĩigua. Nĩ ngoro itareka ũndũ tondũ ihiga rĩtiĩkaga ũndũ. Ona Ngai we mwenyewe akĩmaaragĩria na akĩmethaga, ngoro ĩno nyũmũ ta ihiga ndĩngĩhota kũigua ũrĩa Ngai arenda, na ndĩngĩhota kũnyita meciria ma Ngai, na ndĩnyotagĩra Ngai, na ndĩriragĩria ũndũ o wothe wa ũngai. Haha nĩho Ngai aramarĩria, kamera nĩ ngũmũminjaminjĩria maĩ marĩa matheru, njoke ndĩmwĩkĩre roho wakwa. Na njĩra ĩngĩ nĩ andũ akuũ, nĩ ũndũ nĩ ihiga na ihiga rĩrĩ rĩtirĩ muoyo rĩitĩrĩrio roho wa Ngai, na ningĩ na to gũitĩrĩrio nĩ atĩ nĩ kwehererio ngoro ĩyo nyũmũ ũguo ĩtarĩ muoyo, maheo ngoro ya nyama, ngoro ĩrahota kũigua na kwĩrirĩria na kwamũkĩra ũtugi wa Ngai. Thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa tũrona haha maandĩko-inĩ maya, Ngai ameraga ti tondũ wanyu, no nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa rĩrĩa mũthahĩtie. Nĩ ũndũ ũyũ nĩ Ngai we mwenyewe ũroimagara akamacarie, tio maroimagara magacarie Ngai. Nĩ mũndũ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ na ndangĩĩruta gĩtanda-inĩ na ndangĩhota gwĩka ũndũ o wothe wa kwĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ ũraumagara agathiĩ akarũgama gĩtanda-inĩ kĩa mũrwaru, ona e gĩtanda-inĩ kĩu mũrwaru ndaremenya. Ndagĩtarĩ ũyũ nowe ũratambũrũkia guoko amũthondeke. Noguo noguo maandĩko maya maranyitana na, ma, na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa mbuku ya Mariko. Maya nĩ mahinda marĩa Jesu tũreroimire thinagogi-inĩ na agĩtonya mũciĩ wa Simoni na Anderea na agĩkora mũthoniwe wa Simoni, nyina wa mũtumia wake, e mũrwaru na e gĩtanda-inĩ. To gũthiĩ athire mũciĩ, athire kinya gĩtanda-inĩ harĩa akomete. Na to gĩtanda-inĩ athire, agĩtambũrũkia guoko gwake akĩmũnyita, akĩmũrũgamia, agĩhona, agĩũkĩra akĩanjia kũmatungata. Ũhoro ũyũ nĩ wonanĩtie ũguo nĩguo ũtugi wa Ngai ũhana, tondũ ũhoro wothe wa ũhonokio wa mũndũ ũtwarĩrĩirio nĩ ũtugi na wendo na wega wa Ngai. Rũgano ruothe rwa ũhonokio wa mũndũ nĩ wega wa Ngai mũtheri. Ti mũndũ ũrarahũka athiĩ agethe ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ũrerehe, na to kwĩrehe arerehe arakinya gĩtanda-inĩ kĩa mũndũ. Na ona akinya gĩtanda-inĩ kĩa mũndũ, ti mũndũ ũratambũrũkĩria ndagĩtarĩ guoko, nĩ ndagĩtarĩ ũratambũrũkia guoko gwake nĩgetha arũgamie mũndũ ũyũ mũrwaru. Okĩte o gĩtanda-inĩ. Noguo nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ ũrũmĩrĩirio wega na ũtugi wa Ngai. Ciana ici cia Isiraeli ihana ta igũthĩte ihiga. Ngai nĩwe ũrathiĩ na akamakora hau ũhũthũ-inĩ wao, kũremwo-inĩ kwao, ngoro itangĩciria ũhoro wa Ngai na itangĩtarania, itangĩcũrania ciuge rĩu nĩ tũgũcokerera Ngai. Ngoro ikuĩte na to gũkua na ikomagara, igatuĩka ta ihiga. Ngai akamakora o ũguo mahana. Ũtugi wa Ngai nĩ mũnene mũno, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũte kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, tondũ atũkoraga o gĩtanda-inĩ kĩu twĩremetwo na tũkerigwo, na agatũhutia na agatũrũgamia rĩngĩ. Nĩ kũrĩ ũhoro wa gũkorwo mũndũ e gĩtanda-inĩ eremetwo nĩ wĩhia na ndangĩhota kwĩruta, ngoro nĩ ndwaru, ndangĩrũgamia na ndangĩhota gũtira mũtwe wake kana oe guoko gwake. Gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mũndũ mwĩhĩre mũno, mwĩhĩre nĩ wĩhia, akeremwo, ndangĩrũgamia. Nĩkĩo Ngai atũmire mũrũ wake wa mũmwe akiuma igũrũ, agĩikũrũka gũkũ thĩ, akĩrehe o hau gĩtanda-inĩ kĩa mũndũ wĩremetwo nĩ wĩhia. Hau nĩho Jesu atũkorete, na akorire oro ũmwe witũ, na atũkorete ona ũmũthĩ, akĩenda ũhoro wa gũtũhonokia na gũtũrũgamia rĩngĩ. Wĩ hau ningĩ nĩ wĩremetwo, wĩ mũrwaru ngoro, ũrwarĩte nĩ guoya, ũrwarĩte nĩ gwĩtigĩra, okĩte o harĩa gĩtanda-inĩ kĩa mũndũ ũcio wĩremetwo, mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya. Mahinda marĩa tũrĩ, mathĩna-inĩ ma ihinda rĩrĩ, maruo ma ihinda rĩrĩ, ona rĩu Ngai no arahonania, na okĩte hau thĩna-inĩ witũ, ruo-inĩ rwitũ, gĩtanda-inĩ gitũ, na agacoka agatambũrũkia guoko, ndũgate kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ aratũrũgamia rĩngĩ. Nĩ ekũrũgamia bũrũri witũ rĩngĩ harĩa ũrĩ. Ona ũkĩhana ta ũrĩa ũtokorwo ũrikĩrĩte ũkagũtha ihiga, ta harĩa andũ aya Isiraeli marĩ, handũ ha mũico mũno, mũndũ e thĩ mũno harĩa angĩkinya thĩ, hatarĩ hangĩ angĩrika na thĩ, hau nĩho Ngai amakorire. Na hau nĩho Ngai akoraga mũtũrĩre wa mũndũ ũkinyĩte mũthia wa mũthia, harĩa hariku mũno, wĩhia-inĩ, mũrimũ-inĩ wa ngoro na mũrimũ-inĩ wa mwĩrĩ, mũrimũ-inĩ wa meciria. Hau Ngai no atũrutaga na agatũrũgamia rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa endete no ũhoro ũcio rĩrĩa atũnyita guoko na ithuĩ tũkarũgama, tondũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake. Rĩrĩa aratwarĩria kiugo gĩkĩ, nĩ guoko gwake aratambũrũkio harĩa tũrĩ, nĩgetha wone ũndũ ũcio ũragiria wĩtware, woe ũndũ ũcio ũragiria ũtungate. Tondũ mũtumia ũyũ rĩrĩa anyitirwo guoko akĩrũgama akĩanjia kũmatungata. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragiria ũtungate? Jesu okĩte o gĩtanda-inĩ, wega wake akaũkinyia o harĩa ũrĩ, na nĩ aratira mũndũ o wothe, agatira mũndũ ũcio ũrĩtwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, agatira mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya wa ngoro, agatira mũndũ ũrĩa wĩna guoya, agatira mũndũ ũrĩa ũtete kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai nĩ mũhonia wa ngoro, nĩ mũhonia wa mwĩrĩ, nĩ mũhonia wa meciria, nĩ mũhonia wa ngwatanĩro citũ. Nĩ acokagia kĩĩrĩgĩrĩro na okĩte o gĩtanda-inĩ o hau mũndũ ũtekwĩyũkĩria. Nĩ ndagĩtarĩ ũtetereire ũigue wega ũthiĩ thibitarĩ, okĩte o hau gĩtanda-inĩ na nĩ atambũrũkĩtie guoko akũrũgamie, akũhande, agũtire nĩgetha ũkĩre wĩhande rĩngĩ, tondũ okaga o gĩtanda-inĩ kĩa mũndũ hau hakwĩremwo, rĩrĩa ũtangĩhota, rĩrĩa ũtangĩmenya, aũkuhĩrĩria, na to gũkuhĩrĩria, nĩ atambũrũkĩtie guoko akũrũgamie rĩngĩ. Cũrania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio, na nĩgetha ũrũgame rĩngĩ, ũtungate, wĩmenye, wĩkũrane. Nĩ aragarũra ngoro, akarehe ngoro njerũ na meciria merũ, na agatũiyũria na roho mwerũ nĩgetha tũhote kũmũtungata. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, tondũ ũkĩte o hau tũrĩ thĩinĩ wa gĩtanda-inĩ, thĩinĩ wa kwĩremwo gwitũ, thĩinĩ wa kũhotwo gwitũ, rĩrĩa hatarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ ũracokia kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ mothe. Ngoro ĩrĩa ĩngĩigua ta ĩkinyĩte mũthia, ngoro ĩrĩa ĩngĩigua ta ĩhetereirio biũ, mwĩrĩ ũrĩa ũngĩigua ta ũhotereirio, meciria marĩa mangĩigua ta mahotereirio, ũtungata ũrĩa ũngĩigua ta ũhotereirio, Baba, nĩ ũratũtira, tũteithie woya watambũrũkia guoko gwaku na watũnyita guoko, twĩtĩkĩre gũtirwo nĩwe, twĩhande rĩngĩ, tũgũtungate na tũhingie meciria mega marĩa wĩnamo igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.